ya maundu mote ti tuma na Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ rĩu reke tũke ũhoro-inĩ wa gĩthomo na mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kothi nĩ kothi irĩkũ njega cia gũthoma na nĩkũ kwega gwa gũthoma na kũrĩa kwega gwa gũthoma na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kũrĩa Zetech University. Ndeto cia gĩthomo na cia university wakang'ethe na ũrĩa mũgũciaria atarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya na nĩkĩo thĩinĩ wa studio twĩna Vice Chancellor wa Zetech University Professor Njenga wa Mũnene. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke namba itũ ya SMS nĩ 22488. Zetech University, inventing the future. Professor Njenga wa Mũnene, geithĩka rũcinĩ mwaka mwerũ. Nĩndageithĩka. Na karibu sana Inooro TV. Nĩndakena tondũ ndaiguire atĩ kũndũ guothe kwĩ Inooro tũhiũ tũtituhaga. Koguo twagĩũka nĩgetha tũhĩgie tũhiũ. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Ngoria tu kĩũria kĩa sekondi cigana ũna. Tũrarĩ thigũkũ. Nĩguo. Twarĩ thigũkũ igĩrĩ ya Christmas na ya mwaka mwerũ rĩu tũrĩ. Nĩguo. Rĩu Professor Njenga wa Mũnene ũrarĩ o kũrĩa Zetech ũgĩthomithia kana nĩ ũrahingĩte? Nĩndahingĩte. Mahinda mau mararĩ ma gũikarania na mũtumia wakwa Njoki nĩgetha mũndũ akoragwo busy mwaka-inĩ. Rĩu ĩrarĩ mahinda makwa ma gũikarania na mũtumia wakwa na ciana ciakwa na tũguka na tũcũcũ twakwa. Koguo tũrarĩ na good Christmas na ciana citũ na tũguka na tũcũcũ tũgakĩrĩa thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ tondũ ndikinyĩte hau ũkinyĩte rĩ rĩu mũndũ ena tũguka na tũcũcũ akwa agĩtwĩra atĩ akoragwo akĩmahe ng'ano. Tũcũcũ nĩtwendete ng'ano mũno, tũguka nĩtwendete ng'ano mũno, ũgakĩmera ng'ano cia ũrĩa mwakũrire na ũrĩa mwekaga na rĩmwe matiĩtĩkagia atĩ no kũhoteke maũndũ marĩa ũkũmera rĩ matingĩtĩkia atĩ no ũkue kahũa kilomita 3 na mũgongo ũtware Gĩthĩi kana ũtahe maĩ rũĩ. Rĩu ndũĩ aciarirwo agĩkorwo maĩ me mũberethi na ithuĩ twaciarirwo rĩrĩa gũtarĩ maĩ mĩberethi-inĩ. Rĩu wamwĩra atĩ mũndũ nathiĩ thukuru atarĩ kĩratũ no imaga natharĩ etagwo atĩa kũrĩa maciaragĩrwo mataneti ena iratũ rĩu akona guka ũhoro ũcio no ama. Rĩu koguo nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene wa ũrĩa makũraga na ũrĩa twagĩkũrire no ĩyo ĩkoragwo ĩ part ĩmwe ya mũtũrĩre tondũ no nginya maũndũ maikare magĩkaga atĩa magĩcenjagia. Koguo thigũkũ itũ nĩguo ĩrarĩ. Nĩguo na ndakĩona nĩ mwakĩrĩire thigũkũ wega mũno. Koguo na mwarimũ nĩakona ihinda rĩu rĩa gũikara mũciĩ. Nĩaheo rũtha nĩgetha rĩrĩ tondũ ngĩaga kũmahe rũtha rĩ onao no manoge. Ona nĩ njũĩ nĩkĩo ũrathiĩte Naivasha thikũ ithatũ nĩgetha tũgatiga gũkũhũhia gũkũ ũkagĩa na mahinda ona ma kũrira kidogo. Asante. Nĩkĩ ndona mwacenjia kũrĩa Zetech University rĩrĩa wokĩte tatwĩre hena ũndũ ndona ũcenjetie? Zetech University nĩcenjetie hanini, rogo itũ nĩ ĩracenjirie hanini nĩgetha ĩtuĩke nĩ twahirwo charter 2022 na koguo nĩ tũrenda kũgarũra hanini ũrĩa rogo itũ ĩhiana ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo moto itũ ĩhiana. Tene yarĩ invent your future koguo nĩ ũndũ ũgũthira rĩu tũrathiĩ inventing your future nĩgetha maũndũ makorwo nĩ continuous gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa. Koguo woka gwitũ ũgaikara ũkĩdiscovaga na woima ũgaikara ũkĩdiscovaga nĩgetha ũgaikara wĩ mũndũ ũrakũra. Nĩguo thengiũ mũno Professor Njenga wa Mũnene. Rĩu ndoka Zetech University ndarehe mwana wakwa Zetech ndarehe mwana wa mũrũ wa maitũ mwana wa mwarĩ wa maitũ mwana witũ ũrĩa ũrahĩtũkire egũka gũthoma kothi ta irĩkũ ũguo? Rĩu Zetech University ĩkoragwo ĩgayanĩtio thukuru ithatũ. Gũkorwo na cukuru ya ICT na media na engineering, tugakorwo na school ya business na economics na school ya education arts and social sciences. Na thĩinĩ wa thukuru icio ithatũ nĩ kũrĩ programs cia bachelors, nĩ kũrĩ programs cia masters, nĩ kũrĩ programs cia PhD, nĩ kũrĩ diplomas na nĩ kũrĩ certificates. Na tarĩu gwĩ ciana cirarĩkirie thukuru na results itirĩ irariricwo nĩ tũkoragwo nginya na short courses atĩ mwana no oke eke computer packages athomithio short courses cia hospitality, athomithio courses cia self employment,
koguo kwi course nyingi muno tuheana from PhD to certificate and even artisan courses tukoragwo twi also a registered TVET by the Kenya government koguo ni tuheana course a wide range ya courses kana ni hands on what you are calling skill based na theory based. Yes. Kothi ici ri ndiraciona haha na ndona ni kothi nyingi. Niguo. University yanyu ya ZTech. Imenyete atia kana tongoretio niki kumenya ati ici nicio kothi iria ibatie gukorwo ku mahinda-ini maya. Twikaga uguo ni tuthiaga in the market. Twathie in the market ri kana thoko-ini ya muingi tukoria tugeka nyamu itagwo need assessment kumenya kiria kirendeka ni muingi twamenya kiria kirendwo ni muingi tugathie back university tukarora course iria twi nacio kana ni relevant kana ni ciringanite na wendi wa muingi nikio tariu ni tucenjetie tugekira programs iria irendwo muno ni andu ta digital marketing tukari horo wa data analytics cyber security na indo icio tureka to nicio irendwo globally to guku to turenda guthomithia mwana uku fit kana Korea kana Australia kana New Zealand kana UK kana America course iria turamathomithia ni course ingimwala kugia wira thi yothe na koguo course iria tuheanaga based na market survey local market survey regionally market survey internationally neguo haya good taru ndirona haha School of ICT Media and Engineering School of Business and Economics Technical Vocational Education and Training School of Education Arts and Social Sciences hari kindu kimwe nyona agithumburaga arutwo muno ondu mona aciari ao kindu gitagwo riri practicals nona tariu riria tuga School of akatua School of ICT Media and Engineering ICT haikuwa netie maundu ma technology maundu ma computer maundu macio mothe media netago kugwito engineering na no kindu no mathomo mega muno marabatara macini nyingi indo ici mwena cio ZTech no gwende gukwira undu umwe twira professor na guku kwanyu ni kuri andu amwe turehete kuruta wira na gutuika part ya ecosystem ya Royal Media na you can agree they are very well trained to matrainaga practically matutikaga indo cia theory where practice is required koguo ngone murutwo akirutwo horo wa television and media arutagwo the actual shooting ya films akarutwo horo wa interrogate adu maka practice between themselves and elsewhere na moka attachment kudu kwega ta guku na other media houses neither makagea na practical exposure. The other thing that arutwo itothe gutirio tathiaga internships na attachments neither murutwo akiuma eguko eno menyo wa kumuigana ati aheo wira o katari hau ikarite eguko interview ura interview na experience na koguo nituonaga ari wega kuruta ciana maundu maria magirire mategutuika theoretical magatuika practical makamenya actually tumetaga ready for work ready for work etiari kwandikwo kana kuyandika ready for work na koguo one of the biggest emphasis ya university itu ni practice ogithia labs citu they are very current ogithia our media studio very current ogithia our engineering labs very current na ni try to introduce programs very hands on Bachelor of Science Education Science ni try introduce biomedical lab na try to introduce Bachelor of Nursing na no turaho yanga imwaka uyu tuhote ku introduce Bachelor of Law koguo turenda ku move with the demand area Kenyans marenda good egori eri hekiria yakoroga kameshiri makwa ZTech University Professor Jagamunene ekoretwo ko idariga natia 25 years 25 years 25 years
It was founded in 1997. Became registered in 1999 as a college. But it has been running for those 25 years. Kogo in experience. We have over 70,000 alumni. Adwara mo yimeta maka graduate from ZITEC. Nego. Adio neke ogorora kabuni nyinge sina miaka 25 ni iria top. Ndona thukuriria ina miaka yori ni ZITEC. Ona yonona ihari ya top. Tondu ne dalirikana story ya rere. Dalirikana story ya Safaricom na ya Equity na riu ZITEC. Mwe miaka ine yo. Mwe miaka ine yo. No ogorora riu ZITEC University. From starting from a very young college. We have over 10,000 students. Over 10,000 students. Na koguo na twina arutwo from over 15 countries, including South Korea. Nejo adu mahata koligo murutwo agima South Korea okay athomere ZITEC. But the truth is we have students from very many nationalities, from DR Congo, from Tanzania, from Uganda, from Burundi, from Sudan, and from other countries. We are also internationally throughout media she Dubai, throughout media Dubai US, so we have a very strong online presence. Toginya oke ZITEC negetho thome. Our digital school nego thomitheria, you have access to our library, you have access to our teachers, you have access to our labs, to nithokora oginya na virtual labs. Good. Ogo thukuru ina arutwo ngiri 10 no vinya makiria ma ngiri 10. Actually it's 11,000, about 11,300 students. They imagine ora muhanduraga andu acio. Tiaige muno to ni ukio kwa university gicina arutwo ingi muno ngiri 50 ngiri 40 ko tiaige muno koguo we can handle them. Riu muna ino ya Thika Road Twina Pioneer, that is Moi Avenue. Twina Ruiru, na twina Mangu, na riu the digital school. So there are 4 campuses. One online, one online presence, then 3 physical campuses. Marehi manyu mahana atia hima murutwo agithoma nigetha. Marehi maitu ni ta mau urona, ni marutwo ni marehi very flexible, very modest. Different courses have different fees. Na the beauty neti toginya uri bia ciothe muthenya umwe ni to breakaga down besha nigetha ukariha kahora no kahota ongoro mweri niguo ukiona bia mwana akaingira mweri ucio ungitwa gwitikiria ningi uri icio ingi na thutha thiku ciganona that way ukagea na fee payment which is flexible na igakorwo ari raithi mwana kuingira thukuru to ni twi maundu mothe ati andu othe mangihota kuriha bia cicio riu kuroya no hihi ZITEC University right now ni kueno kura January intake na koguo mundu wija urenda kuingira ZITEC ni raithi guthie, you can go online, you can come physically in any of our 3 campuses. Ko ugithie online mutandao-ini no register directly. Ugithie physically thina wa Pioneer campus Nairobi, Moi Avenue no register. Ugithie Ruiru, the other campus no register. Ugithie Mangu no register. Right now ni kuroya no na also mweri 18 wa Januari thini wa Ruiru campus ni wakona an open day. Okay, open day. Na open day ni agutara ciana how to take courses iria wagirwo ni guthura kuringana strength na turahoya ndaiguite kigerio kia KCSE kirauma omothe ogo ni gikuma ni wega ciana ciuke citarwo ni kiingi ukagwika na emphasize ti ciana irenda guka ZITEC. Mwana wothe ungikorwo ena opportunity ya guka makaheo mataro matuhu kana nero ka ZITEC kana radio university regi that's not important. Mweri 18 Januari ino cia rucini ciana ciothe tuthie ZITEC University moke mathomithio courses merwo ino ni your strength ongora nyitire giki nikio gikwagirire
na nikio tondũ kũrĩa andũ mathurire courses kana mangĩthura courses no akorwo marks ciake itineka atĩa itiraingĩrana kana akorwo athurĩte course rũa no marks ciake nĩ irekire atĩa na nĩ gũkũgĩa na mweke KUPPS nĩ heanaga mweke wa andũ gũcenjia kĩrĩa marathurĩte koguo mataro mau nĩmo magakorwo makĩheanwo ZTEC mũthenya ũcio. Good. Rĩu rĩ kĩgeranio kĩrauma ũmũthĩ nĩguo tũratanya professor wewe mũndũ wa gĩthomo matukũ maku mothe kĩgeranio gĩkĩ gĩkiumaga rĩ nĩ kwenda warĩri mwana wĩ haha wĩna wagagu na mũciari wake wĩna wagagu warĩrĩ Kamau wake rĩ hihi akũgĩa kĩ niĩ ndĩrendaga Kamau wakwa agĩe A no Kamau wakwa nĩ agĩa C ndĩrendaga Kamau wakwa agĩe B ndĩrendaga Njenga wakwa agĩe A no Njenga wakwa nĩ agĩa C+ tamarĩrie rĩu rĩ ũcio ũkoragwo matanya ma mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ endaga mwana wake age kũ-perform wega no the truth nĩ atĩ ithuothe tũhetwo ability citiganĩte nĩguo kwĩ mwana wa kũnyita A kwĩ mwana wa kũnyita B kwĩ wanyitire B no arĩ wa A kĩgerio nĩ aberi nĩ gĩkoragwo gĩtiũka hingo ciothe ũrĩa kĩratanyagwo no mwana angĩnyita grade ĩrĩa yothe angĩnyita bũrũri ũyũ nĩ ũheanĩte opportunity ya gĩthomo from every level mwana wa A na mwana wa E mena mĩeke ya gũthoma na mĩeke ĩyo yũkĩte tondũ ona thirikari nĩ ĩthondekete policy cia nyamũ ĩtagwo progression ya gĩthomo koguo no ume artisan ũthiĩ certificate ume certificate ũthiĩ diploma ume diploma ũthiĩ bachelors ũthiĩ masters ũthiĩ PhD progression ĩyo nĩ ĩthondeketwo nĩkĩo twĩna nyamũ ĩno ĩtagwo KNQA na nĩ ĩteithagia in that quick koguo ta rĩu ZTEC University ũngĩũka regardless nĩ grade ĩrĩkũ ũkũnyita nĩ tũgũkwĩra harĩa ũngĩfitĩra artisan kana ũfitĩre diploma kana certificate kana bachelors na koguo the most important thing mũciari nĩ magĩe na gĩikaro na mwana meke maũndũ merĩ wa mbere muone qualification ciake nĩ kũ ingĩmũtwara wa kerĩ mũciari allow mwana athure kĩrĩa arenda na nĩ ngwenda ku-emphasize haha tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno cia ongoni tani I'm a veterinary surgeon nga insist mwana wako no nginya atuĩke kĩ veterinary surgeon na we no ko obetwo atuĩke mũndũ wa media toko nĩ mũtangathi kana nĩ software engineer kana software engineering tari na tuheana software engineering koguo nĩ very important mwana alawo eke kĩrĩa ekwenda tondũ wĩra nĩ kĩndũ very interesting mũndũ ekaga wĩra for life a lot of times people pursue career for life koguo angĩthiĩ gwĩka course ĩrĩa mũciari arenda na ti arenda mũndũ ũcio nĩ kũrĩkinya handũ wĩra ũcio wĩke atĩa ũreme na tondũ ngoro yake ti weri kana arĩkie gũthoma akũrehere ũrendaga nduĩke mũndũ wa media ino certificate niĩ ndendaga gũtuĩka mũndũ wa kuha macini koguo nĩ important ciana kwalawo gwĩka kĩrĩa irenda na nĩ very important mwana nake aconsider tondũ mũciari nĩ meraga mũndũ maũndũ very sensible nĩ wega gũthikĩrĩria andũ ona mũciari ũrĩa aroiga thikĩrĩria wa mũciari aroiga tondũ aciari rĩmwe nĩ mwonaga kũrĩa we ũtangĩka atĩa ũtarona haya good rĩu rĩ ZTEC University mwĩkithagia kana igeranio cianyu ciumaga kũ igerio ciothe universities iheagwo charter ũngĩgwa university nĩ atuĩka chartered kana aheo letter of interim authority iheagwo mandate ya gũthondeka igerio na gũcimoderate na gũciheana na gũcimark na gũcigrade na kũheana degrees na certificates koguo igerio ciothe cia university ciothe kana nĩ ZTEC University kana nĩ any other university they are always internal exams haya na tondũ ZTEC ndĩrona inyuĩ mũrĩ andũ technology gũkũ maũndũ ma ICT mwĩ igũrũ mũno mwĩ mbere mũno social media platforms cianyu nĩ ta irĩkũ ũguo tondũ nĩ ũkugĩte mũndũ no athiĩ online tũkoragwo in every social media kĩndũ gĩothe gĩtagwo kana nĩ Facebook kana nĩ Twitter kana nĩ X
kana nĩ Instagram we are there. Koguo the mwekuo. Guothe twĩ kuo. Koguo ũngĩenda kũmenya kũrĩa ũgũtũkora, ũthiĩ LinkedIn, ũthiĩ YouTube, ũthiĩ TikTok, ũthiĩ Instagram, ũthiĩ Facebook, gũtirĩ handũ tũtakoragwo. Koguo ũngĩenda gũtwetha, you find us in any of those media platforms. Naguo. Zitek mwana tugo hihi nĩ tondũ wa arutwo anyu gwĩka wega ũndũ-inĩ mũna. No ngwĩre kĩndũ kĩmwe very interesting. Zitek University, for the last 6 years, tũtirĩ twaga ngoga ya arutwo aitũ magĩtugwo nĩ maũndũ. Either nĩ scientific competitions, kana nĩ sports, kana nĩ drama. Indo icio ciothe arutwo aitũ makoragwo me mbere mũno. Ta rĩu me hĩndĩ maracindire competition ya African Telecommunication Union Innovations. Mathi innovations, Huawei competitions. Hĩndĩ tũkoragwo tũtongoretie arutwo aitũ ongo nĩ sports. Ta rĩu na national team Kenya Starlet, rugby, we have our students who are playing for the national teams. Na koguo arutwo aitũ makoragwo mena ngoga nene mũno ya macindano, kana tũraria ũhoro wa indo ta robotics. Ta rĩu in the last 3 years nĩ represented Kenya in International Robotics Geneva, represent Kenya in robotics competition in Singapore. Last December we represented Kenya in global robotics in Athens. Koguo arutwo aitũ may experience very wide, and they are very, very good. Hakinya nĩ maũndũ ma sports. Hakinya sports. Our teams, taru football, women football, rugby, na basketball. Our teams are usually among the best. Naguo. Mwalimu nake hana atia. Mwalimu wa Zitek. Mwalimu wa Zitek akoragwo highly trained, highly exposed, na tukoragwo na alimu very well trained. And we also do something that is very important. Tukoragwo na international faculty. There are people who are teaching, for example, our university online from out of the country. Some are also visiting professors from other universities. Now, the reason ni ati ni tukwenda kuhe ciana citũ international exposure. Cigĩe na experience ya gĩthomo kũndũ kũrĩa kũngĩ gĩthomithagia atĩa. Ongo nĩ arimũ aitũ makagĩa na mahinda ma exchange, maka interact na international faculty, makagĩa na experience, not just the local experience, but international exposure. Haya, thegio ndona Saturday mweri 18 nĩguo mũgakorwo na open day. Wako mũthenya wa Saturday. To be a Saturday. Na watwĩra nĩ free. Free. Na open to everyone. Ciana ciothe, na mangĩũka na aciari ao nĩ even better. So that way nĩ mekũheo mweke wa ku understand exactly ni kosi irĩkũ ciagĩrĩire, nĩ kũ mangĩthiĩ. Tũngĩkorwo tarĩ kosi ĩrĩa ĩrendwo university ĩngĩ, nĩ twĩraga mũndũ kosi ĩno gũkũ nĩkuo ĩheanagwo. Kosi ĩno ĩheanagwo. Koguo tũtiĩraga mũrutwo ĩhĩ atĩ you must be Zitek. No. Good. Na nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ open day ĩgakorwo Zitek University Ruiru campus. O rĩngĩ nĩ mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari. Atĩrĩrĩ Professor Njenga wa Mũnene. Mũrĩ ta university rĩ, ndiũ nĩ mĩbango ĩrĩkũ mwena kana meciria manyu mahana atĩa, tondũ mũkĩrĩngia arũgamĩrĩri. Na ndĩrakũrikĩria gĩkĩ nĩ tondũ ũrĩa ndĩrona rika rĩrĩ nyinyi rĩetwo Gen Z ũrĩa mahana nĩ aingĩ mũno, na nĩ andũ mena mũno, nĩ andũ wega, na nĩ andũ ndĩonire moiga nĩ moiga mwĩta university andũ a mũramahandwo atĩa, mũraikarania nao atĩa? Students nĩ andũ wega mũno. I think arutwo nĩ gũthikĩrĩrio mathikagĩrĩrio. Mĩaka ĩyo ndutĩte na universities over 40 years. Ndanona arutwo maita maingĩ mũno, na arutwo ngĩ mathikĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ matathikagĩrĩria.
na koguo niĩ ingiuga arutwo nĩ maheo matũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ arĩa mathikagĩrĩria tondũ mwathikanĩrĩria rĩ andũ nĩ mamenyanaga no rĩu mũngĩikara ta irĩma nĩ Nyandarua na Kĩrĩnyaga itingĩgeithana no niĩ nawe no tũgeithanie nĩkĩo tũgeithania rũcinĩ tondũ nĩ tũgwĩka atĩa koguo andũ magetha kĩrĩa kĩngĩtũma gĩkorwo gĩ common. We work very closely with the young people na ni very important ku develop capacity ya guthikiriria na koguo tari Zetech University tukorwo na very strong counseling department very well man school dean of students ni arageria arutwo maingi muno kungigĩa na challenge tukariria arutwo tukama bring close ongo he mundu rada go any mental challenges we are able to deal with it na because those things will happen. People are coming from very difficult positions sometimes. Now, when they come from difficult positions, the dean of students is able to work with both the students and the parents, and they're able to manage the students. Otherwise, there's also representation. The university have a student organization where they can air their views. Neguo. Yes. Good. Andũ mũno nĩ maranjĩra ngũgeithie. Nĩ marakuna na magakumenya. Ndĩna mũndũ ta mũthuri wetwo Charles Mwangi, Mbũrũ wa Mũrĩithi, Ken wa Mũthithi. Aranjĩra nayo kwa gũthoma nginya maũndũ ma ũteti. Nĩ andũ mũno marakũgeithia. Tũkĩrĩkĩrĩria agĩkorwo na ũndũ itakũrĩtio ngenda gũtiga watwĩra. No ũtwĩre na ambe ũtwĩre agĩkorwo ũndũ itakũrĩtio. Ngwĩciria he maũndũ merĩ kana matatũ ingĩenda kuga. Wa mbere nĩ atĩ Zetech University ĩkoragwo na very flexible fee payment. Wa kerĩ nĩ atĩ Zetech University nĩ one of the universities where results are released in time. Mũndũ eka kĩgerio ndathiata semester ĩyo ĩngĩ kĩgerio atoĩ kana nĩ ahĩtũkire kĩu kĩngĩ na tũririza igerio after 2 weeks kwa hingũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ because of that our students ma progress are very easily tondũ tũthomaga semester cigana ithatũ handũ ha gũthoma semester ĩmwe semester igĩrĩ tũgathoma semester ithatũ koguo degree program it takes less than 4 years. Actually it takes 3 years na 1 term ũkarĩkia kĩ degree yaku ĩgatake mwaka ũmwe ũgatĩrĩkia diploma kana mwaka ũmwe na semester ĩmwe ũkarĩkia diploma certificate ĩgatake 1 year. That way length yaku ya thukuru rĩ ĩkanyiha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ our labs are very well equipped. We have very very good environment for learning. Tarĩu ũngĩthiĩ campus itũ ya Mang'u virtually all labs ithomithagio na technology completely. Gũtirĩ kũndũ tũhandũraga indo ta coka. We teach with smart boards, with monitors. Na it becomes very easy for students to learn tondũ maratuĩka exposed na maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ to a very strong global presence. We are in many countries. Na koguo mũrutwo nĩ ekũgĩa na mĩaka mĩingĩ mũno. Tarĩu nĩ tũratwara ciana India. Cigathiĩ igaikara kuo a whole week. Igathoma maũndũ marĩa marekwo in the Silicon Valley ya India, that is Bengaluru. Mathomi maũndũ marĩa koguo nĩ mekũtuĩka exposed na tũratwara for all courses. Magathoma maũndũ marĩa India mareka, kĩrĩa kĩratũma India develop very fast. And that way nĩ mekũhota ku apply maũndũ marĩa marathoma rĩrĩa moka gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ as a university, we are listening university. Nĩ tũthikagĩrĩria ũrĩa tũrerwo. Koguo mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrona wagĩrĩirwo nĩ kũ-improve nĩ tũthikagĩrĩria. Na it is important. It's very important. Tugashoka, we have very many partners, both local and external. We have over 50 partners. Na partners me maũndũ kana merĩ kana matatũ mekaga. Wa mbere nĩ kũhe students opportunities cia internship na attachments. Ũndũ ũcio ũngĩ magatuĩka andũ a gũkaga kũheaga students aitũ speeches kana talks cia ũrĩa mawĩra mekaga. Tarĩu gwitũ he maũndũ merĩ compulsory. Tũkĩrĩkia. Ũndũ ũmwe nĩ tũthomithagia mwana wothe ũhoro wa kwĩyandĩka.
kwandika wira undu uri ongi tukamuruta uhoro wa IT tondu IT ni irahuthirwo ona guku ito IT turakihuthira nigetha mwana ucio agakorwo ena opportunity koguo no nyende ku request ciana tariu ari mategukoma make it up their mind of going to courses by September ni moke meke short courses tondu short courses ni kumateithia when it comes to learning and course iria megwika aria marenda gwika computer moke meke ICDL aria marenda gwika hospitality tondu na courses ya hospitality moke maruto a few things about hospitality agicoka guthi kothi iri ngiri ena kindu angika ukomuhotithia ena ni turenda ona ke murutwo akeyethagira kindu kinini agateithia muciari asante thengio muno gucia tugukinyia hau o ringi ndimaririkanie mweri 18 mweri wa January magoka Ruiru campus Zitech ni open day na ni andu othe Evio mundu wothe uramukira kigeranio ona wamukirire last year ni ugoka amen tukinyie hau ndakena muno na ni ndakena mugie na mwaka wikirathimo na erori ndamuishi mwaka mweru wikirathimo na mwitikire thomithie ciana nigetha bururi witu kure na kure Zitech University mugaga inventing your future asante sana tumana Professor Jagawa munene Vice Chancellor wa Zitech University tafarira ino rucini egukinya hau njoragwa githiji ari yo rutha nigetha tuingire tafarira ya kimuri nie njitagwo Kamau Akang'ethe na njugaga atiriri ti taguko kumagwa amen